Ndereti ya kana ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ũkinyanirie matanya ma gũtwara uthii wa nambere matuura-ini ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ihĩngĩca iria cigũmĩire ũtambũrũkia wa mahinya cikagwetwo. Ũmwe wamo arĩ nĩ kwaga unyitaniri wa kũigana gatagati ga thirikari nene na thirikari cia kaunti. Rĩu gũkĩgĩa na Ritana rĩa kũmatia ngwatanĩro ya mĩena ĩno yerĩ. Mpaka regions zije pamoja, tukimaliza kuja pamoja hivi na ingine Kenya nzima, ndio tuwe tunaweza kujenga maendeleo kwa njia ile inafaa. Makiria igongona-inĩ rĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, Ngavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia na murunawe wa Makueni Prof Kibwana maugĩte unyitaniri ũyũ noguo ũngĩteithĩrĩria gũkinyaniria uthii wa nambere, na ningĩ makauga harĩ bata wa kaunti gũthoma kuma kũrĩ kaunti ingĩ na kurutithania wira. Tushikiane ma blocks, the economic blocks. Focus yetu ya nchi yetu ni kuona kwamba devolution imefanya kazi, pesa zimerudi mashinani, rais aongeze na serikali kuu release pesa zirudi mashinani ili tutengeneze maendeleo katika mashinani. Atongoria maugĩte atĩ ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũhetwo mũhari wa mbere na njĩra nene na gũtiganĩria mĩbango ya uthii wa nambere, na rĩu makoria a Kenya kũnyita mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti. Viongozi wetu kwanza tu focus na maendeleo ya nchi yetu. Tuna miaka mitatu ambayo imebaki. Miaka mitatu ni mingi sana katika siasa. Inaweza kuona hii uchumi wa nchi yetu ukifika hata 10% ambao Jubilee walikuwa wametarajia kuachieve, lakini tukiingilia mambo ya siasa, wananchi wetu watachoka, wananchi watakasirika, vijana watakosa ajira. Ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra irĩ na ũigĩrĩrĩki ũkĩgwetwo arĩ ũndũ ũngĩ ũngĩteithĩrĩria kũrehe uthii wa nambere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.